Ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 hĩtũku Akenya matigĩtwo mathametie tũnua na kĩmako kĩnene. Makĩria rĩrĩ gĩikaro kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ cia bunge ciĩgiĩ ũrĩmi na wonjoria ikoretwo ikĩgeria gũthuthuria ũrĩa cukari wĩna thumu waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Ũthuthuria ũyũ arĩ ũmwe wa mĩingĩ ĩgiĩ ciĩko cia ngukumio itiganĩte thirikari-inĩ. Rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ atarĩirie mwihoko wake na honge cia ũthuthuria. Makĩria harĩ gutigirira aria othe maungumitie kigina kĩa muingi nĩ mang'etherwo nĩ watho. I have full confidence in the agencies that we have to do their job. People are out there bandying my brother yesterday. Me, I've said, if he's guilty, aendelee. What is the problem? Everybody, we must begin to develop trust in our institutions, that they will protect the innocent and prosecute the guilty. President agĩkindĩra mũrũgamo ũyũ augĩte gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkũrũgamia mbaara ĩno ya ungumania. Kuona ihinda nĩ ikinyu bũrũri kũhukia ndamathi ĩno kaimana nĩguo gũkinyanĩria ũthii wa nambere kũrĩ bũrũri. This is not a fight of me against anybody. This is a fight of all Kenyans against a vice that denies our people jobs. It is a fight against a vice that denies our people essential services. It is a vice that denies us of our ability to develop our country and to protect future generations. Nĩ mbaara ĩno ya ngukumio ĩthiĩte na mbere kuoneka mĩhĩtũka thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Gũkũ mwaho ũmwe wa atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ ũkiuga kwĩna andũ mamũrĩkĩtwo na ũguo makaga kũnyita mbaru. Rĩrĩ nacio kamĩtĩ cia bunge ciĩgiĩ wonjoria na ũrĩmi ikoretwo igĩthuthuria ũrĩa cukari ũrĩ na thumu wakorirwo kĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa nakuo ũteti ũthiĩte na mbere kuoya gĩtĩ kĩa mbere. Ikinya rĩa president gũtabania mogarũrũku honge-inĩ itiganĩte na iria ikuruhanĩtio na kũrũa na ungumania kwarongoreirio gũteithĩrĩria president harĩ kũng'ethanĩra na ngukumio bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ president akĩrũma kĩnina kuuga gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkũrũgamia mbaara ĩno nginyagia kinyanĩre. Let's leave the politics out of this game and let's do that which is necessary for our country. President arĩtio hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa wonjoria gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Amerika, na kĩrĩa gĩkũharĩrĩrio nĩ rũhonge rwa Amerika rwa gũtabarĩra thũgũrĩ gũkũ Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.